Nirakugeithia murata na muthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩno ya heana na nĩ ũkũheo kana topic ya giving. Nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ ũrarĩ na mũthenya mũrathime na mũthenya mwega wa Madaraka Day, tũgĩ-celebrate mũthenya ũrĩa twagĩire na wĩyathi witũ wa thĩinĩ tũhana ta bũrũri wa Kenya ira. Ngai agirogocwo na ndetĩkia Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩithia mweri wa June ũtũrambĩrĩire mũthenya wa ira, na nĩ ingĩhoya kũringana na thimũ ĩrĩa tũkoretwo nayo atĩ Ngai athiĩ na mbere gũkũhingũrĩra mĩrango na athiĩ na mbere gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa wĩra waku na maũndũ marĩa mothe wĩkaga mweri ũyũ wĩ wothe. Ngai witũ agirogocwo. Tũthiĩte na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ kũheana, na ira nĩ tũronire atĩ mwathani nĩ aratwĩra atĩ ũrĩa wothe ũkenda gũtũũria muoyo wake nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa ũgatĩki ikenya rĩa risk, ũrĩa ũkariski muoyo wake kana ũkaheana muoyo wake nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai nĩ akaũtũũria. Na Ngai nĩ aratwĩraga ũhoro wa kwaga kwĩigĩra, ũhoro wa kwaga kũnyitĩria mũno, no tũtuĩke andũ a kũ-release. Nĩgetha Ngai atũrathime no nginya tũ-take risk na no nginya tũtige kĩrĩa tũrona nĩgetha atũhe kĩrĩa tũtarĩ tũrona. He mũndũ oigire atĩ ũrĩa wenda gũtũũra harĩa rũtere-inĩ rwa iria ndarĩ aka-discover atĩ nĩ kũrĩ na island ingĩ ikoragwo kũu thĩinĩ wa iria. Ũguo no nginya tũkorwo tũkĩenda gũ-sacrifice our need for security, tũkinye handũ na twĩre mwathani aca tũtikwenda gũtũũria mĩoyo itũ, reke tũmĩ-risk thĩinĩ waku na nĩgetha tuone maũndũ manene marĩa Ngai atwĩrĩire. Ngai agirogocwo. Ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwarĩria na gũkũharĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũheana, ũhoro wĩgiĩ giving, tondũ kũheo kwambagĩrĩria na rĩrĩa we mwene weheana kũrĩ Ngai nĩgetha agĩtuĩka wa gũkũhũthĩra. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa maandĩko ma Ngai matwĩraga tũrekererie kĩrĩa twĩna kĩo, na ngũririkana rũgano rwa mũndũ wetagwo Musa. Musa nĩ tũmũĩ, kĩhinga gĩgĩakana, rĩrĩa onire kĩhinga gĩgĩakana na agĩthiĩ kwĩrorera na Ngai akĩmwarĩria. Kahinda nĩ karĩ gakinyu ka Ngai kũhonokia ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri kũrĩa marĩ ngombo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 400, na Ngai akĩra Musa rĩu kahinda nĩ gakinyu nĩgetha ngũtũme. No Musa nĩ athiĩte through changes na nĩ akinyĩte handũ akarigwo, niĩ no hote? Niĩ ndorire Firaũni rĩrĩa ndoragire mũndũ, na ũrĩa maũndũ makoragwo ma Egypt, ũrĩa ndonire andũ acio magĩtecwo, ũrĩa ndonire andũ acio manyitĩtio, niĩ no hote? Na Ngai nĩ amwĩrire maũndũ maingĩ mũno angĩendire eke nĩgetha onithanie atĩ nĩwe wamũtũmĩte. Na harĩ ũndũ wa mbere ũrĩa amwĩrire, ũngĩthoma ibuku rĩa Thama mũrango wa 4 mũraini wa 2, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩũria Musa atĩ nĩkĩ kĩu ũrĩ nakĩo guoko? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ rũraju. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, rũikie thĩ. Musa akĩrũikia thĩ naruo rũgĩtuĩka nyoka, nake akĩũrĩra. Jake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite mũting'oe. Nĩ ũndũ ũcio Musa tambũrũkia guoko akĩmĩnyita, nayo ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka rũthanju guoko-inĩ gwake. Nĩ Ngai ũrarĩria Musa na nĩ arenda kũmũruta principle atĩ angĩkorwo no twende kuona Ngai akĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nginya tũkorwo twĩharĩirie kũrĩ kĩrĩa tũnyitĩte. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ andũ aingĩ arĩa Ngai atuganire nao thĩinĩ wa maandĩko, maita maingĩ kĩũria kĩrĩa amoragia nĩkĩ kĩu wĩnakĩo, nĩkĩ wĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo nĩ mũtumia rĩrĩa akorirwo nĩ Elija oririo nĩkĩ wĩnakĩo nyũmba, okorwo nĩ andũ arera mwathani Jesũ, haha hena kamwana kena mĩgate 5 na thamaki 2, tondũ maita maingĩ Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa twĩnakĩo. Rũrũ nĩ rũthanju rũrĩa Musa arĩithagia naruo, na ngwĩciria rũthanju rũcio nĩ arũnyitĩte gwa kahinda karaihu, na rũthanju rwarĩ na meaning nene mũno kũrĩ arĩithi matukũ-inĩ macio. Na reke ngwĩre yarĩ sign ya identity. Ona nĩ kũrĩ andũ maugaga rũthanju rũrũ arũire Misiri rĩrĩa oraga akĩũrĩra Firaũni. Ũguo nĩ rũthanju rwarĩ na identity kũrĩ Musa, na nĩ kĩndũ agwatĩirie, nĩ kĩndũ onaga kĩrĩ kĩa bata mũno. Na Ngai arorire kĩrĩa kĩarĩ kĩhanaga tarĩ kĩo identity ya Musa. Rũthanju kũrĩ mũrĩithi nĩruo rwarĩ identity yake. Niĩ ndĩ mũrĩithi, tokorwo rĩrĩa ndarĩ Misiri ndarĩ na gathimbu tondũ ndarĩ mũnene, no rĩu nĩ ndagatigire, rĩu niĩ ndĩ mũrĩithi. Na ndiũĩ nĩkĩ my brother na my sister gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩo identity yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo nyitĩire, kĩu nĩkĩo nĩ ta mũtũrĩre waku
orivuvaga around that. Ngai erire Musa ikia ruthanju rũu thĩ nĩ heaga muoyo kiria kĩarekererio kiria utiga kunyitĩria mũno kĩgũithie wone ũrĩa kĩhana. Na maandĩko makaiga rĩrĩa Musa agũithirie rũthanju rwake thĩ akĩrigwo rũthanju mũtĩ mũmũ no ũtuĩke nyoka, Ngai akĩrũgarũra rũgĩtuĩka nyoka. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai angĩtwĩkĩra korwo tu no tũteki ikinya rĩa wĩtĩkio na tũrekererie indo iria twĩgwatĩire, indo iria tũnyitĩtie mũno atĩ nĩ ũrera Mwathani gĩkĩ ndingĩrekia, ĩno nĩyo identity yakwa, gĩkĩ ndatigĩirwo nĩ mam, gĩkĩ ndatigĩirwo nĩ aciari akwa rĩrĩa marĩ muoyo, gĩkĩ nĩkĩo ndũraga nyitĩte, itokorwo nĩ gĩthomo kĩrĩa waheirwo, tokorwo nĩ certificate wonire, tokorwo nĩ kĩndũ wĩkĩrĩire mũno, gataitũ kau watigĩirwo nĩ aciari aku kanyitĩte muno na nĩ ũrarigwo Mwathani mũtũrĩre wakwa no ũgĩe na identity ĩngĩ itarĩ na gaka. Ngai erire Musa ithe ndĩrenda kũmenya nĩ niĩ ndagũtũma, iti nĩ ndĩragũtũma, iti nĩ ndĩrathiĩ mbere yaku, nĩ ndĩramenya wĩna guoya mũingĩ mũno regarding that uncertain future. Wakira tu ũrona Firaũni na ũrĩa ekaga ciana cia Isiraeli, ũrĩa ikũingatithirie na ũrĩa atũmĩte andũ magwethe Misiri tondũ nĩ woraga mu Misiri, nĩ ndĩrarora ũrarora future yaku wĩna guoya mũingĩ mũno, no rekereria rũthanju rũu thĩ. Nĩguo Ngai erire Musa, Ngai nĩ arakwĩra tokorwo ndĩramenya we ũracũthĩrĩrio gĩthurano kĩrĩa kĩ mbere, tokorwo ũrarigwo ciana ici ciakwa igatuĩka atĩa, thutha ũcio ũgakorwo hana atĩa, angĩkorwo ũmũthĩ kũhana ũyũ Russia nĩ mararũa na Ukraine na maũndũ nĩguo maritũhie rĩ, gũkũhana atĩa. Ngai arakwĩra rekereria rũthanju rwaku thĩ, akĩra Musa rũige thĩ, iga rũthanju rũu thĩ, na Ngai akĩrũhe muoyo. Reke ngwĩre kĩrĩa kĩroneka ta gĩgĩkuũ kĩ moko-inĩ maku, muoyo wakĩo wĩ moko-inĩ ma Ngai, korwo tu no ũkĩrekererie nigetha Ngai atuĩke wa gũkĩhũthĩra. Maita maingĩ kĩrĩa tũnyitaga nĩ kũrwo tũragwo nĩkĩo, no rĩrĩa twakĩrekereria na twera Ngai tũtingĩhota gũkĩnyitĩra, tũtingĩhota gũkĩiga, gĩtingĩhota gũgũtũteithia in the distant future kana matukũ marĩa magoka, Ngai nĩ akĩheaga muoyo na gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia. Na to ũguo rĩrĩa Musa athire Misiri nĩ tũĩ rũthanju nĩ ũndũ waigire thĩ na rũgĩtuĩka nyoka, nake Ngai akĩringa kĩama. Reke ngwĩre tũnyoka tũrĩa twothe twarĩ twa Misiri nĩ tũgĩtuĩka twa kũmerio. Threat ĩrĩa ĩ mbere yaku Ngai no atũme kĩrĩa wĩnakĩo kĩhana ta gĩgĩkuũ mũthenya wa ũmũthĩ akĩhe muoyo na gĩgatuĩka nĩkĩo gĩkameria threat icio wonaga, threat icio cia gĩthurano, threat icio cia mwaka ũgoka, threat icio cia maũndũ marĩa wĩtigagĩra. Ngai nĩ arehaga nĩ ekaga ũndũ na akaringa kĩama. Reke ngwĩre kĩrĩa wĩnakĩo moko-inĩ maku agakĩhũthĩra na gwatuĩka rũthanju rwa Ngai. Rũthanju rũrũ ũrarekia noruo rũgatũma iria inene itune rĩke atĩa rĩtuĩke rĩgĩe na njĩra rĩatũkane maita merĩ. Rũthanju rũrũ noruo rũkaruta maĩ ihiga-inĩ rĩrĩa ũgakorwo werũ-inĩ. My brother, my sister, nĩkĩ kĩu ũnyitĩtie mũno na Ngai nĩ arakwĩra rekereria, negere wone ũrĩa ingĩka, wĩhoke wone ũrĩa ingĩka, tondũ kĩndũ kĩ moko-inĩ ma Ngai nĩkĩgĩaga muoyo. We wĩnakĩo no kĩage gũgũteithia. Ngai arakwĩra release it. Identity yaku mũthenya wa ũmũthĩ merekererie, korwo wĩrĩndĩ kũruta na kũheana kĩrĩa ũtangĩhota gũkeep nĩgetha Ngai akũhe kĩrĩa ũngĩhota gũkeep. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa kũheana, na nĩ foundation tũrarĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro wĩgiĩ kũheana. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, o we mũruti witũ, mũrutani witũ, nĩ ũndũ ũrĩa watũruta na nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtuonekanĩra thĩinĩ wa ũrutani ũyũ wa kũheana. Thengiũ nĩ gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ indo iria tũnyitagia maita maingĩ nĩ itũraga, no rĩrĩa twacirekereria nĩ ũndũ wa wĩra waku Mwathani nĩ igĩaga muoyo na igatuĩka cia gũtũguna. Rĩrĩa wacemanirie na Musa na nĩ arĩ na guoya, nĩ arĩ na ciũria nyingĩ oragia igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũrĩa wamũheaga, Mwathani wamwĩrire rũthanju rũrĩa rwarĩ identity yake arũrekererie thĩ. No mũthĩ ndiũĩ nĩkĩ my brother kana my sister anyitĩtie, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ identity yake. Ndangĩenda mũndũ ũngĩ akĩhutie, ndangĩenda mũndũ ũngĩ oke hakuhĩ nakĩo. Mwathani ndahoya ũmũhe courage na ũmũhe grace ya gũkũrekereria, na nĩgetha ũthamaki waku wonekane thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩgetha ũndũ ũcio naguo ũhana ta ũkuĩte, Mwathani ũtuĩke wa gũtũra muoyo.
ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Rathima mawĩra mao, rathima biacara ciao, rathima family ciao, ciana ciao Ngai, maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa gũtũngana nao, na ũtuĩke wa kũmarathima magĩthiĩ na mbere kũrirish mĩtũrĩre yao, na matige kwĩgwatĩria. Mwathani, tuĩka wa kũmarathima, na ũreke gĩthithi gĩaku gĩtuĩke gĩa kũmarĩra. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Jesũ Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, ona nĩ ũndũ wa message yaku. Samian Logai, my brother, Ngai akũrathime. Mwĩna Karathi Harun, nĩndakena nĩ ũndũ wa message cianyu. Ona inyuothe mwĩrorera, Ngai amũrathime, amũtuge na mwĩke wega. Mwĩkĩrathimo, nĩndĩmwendete na ndaheo prayer request nĩhoyaga tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa kũheana. Ngai amũrathime, amũtuge na mwĩke wega. Asanteni sana. Tidia ithayo. Thank you mũno.